Arĩ icera rĩake rĩa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya thutha wa kũhagũrwo kwa mũnini wake Rigathi Gachagua, mũtongoria wa bũrũri William Ruto arahũndũka kĩrĩma-inĩ rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩra mwena ũyũ, andũ aingĩ makĩamũka thirikari kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ ũtongoria mũru, kũnyarara Gachagua na kwaga kũhingia irĩko kũrĩ aikia a kura. Ona gũtuĩka rĩgwetetwo ta icera rĩa kũrugũria na kwambĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, nĩ icera rĩthiĩte na mbere gũtumũra mawoni matiganĩte, andũ amwe makĩmũnyita ũgeni gũkũ angĩ makĩremwo kũhitha mũku wao nake. President Ruto agĩtanywo kwambia kũhungura gĩtarũ-inĩ gĩkĩ mũthĩ wa rũciũ. Kĩama gĩa kanitha kĩa Kĩevanjeriko na kĩmerera maroria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kwamwamũkĩra na njĩra ya thayũ Makĩenda mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo gũthũkia icera rĩrĩ. Imwana no nyende gũciĩra itige itige kũhũthĩrwo nĩ atongoria aitũ tondũ mahũthĩrwo aingĩ ao ona nĩo monaga thĩna. Rĩngĩ mathiĩ kũndũ makagurario na atongoria aitũ makoragwo arĩa mamahete mbeca cia kũnyua njohi na cia gwĩka maũndũ moru makoragwo mĩciĩ-inĩ kwao na ciana ciao itithiaga. Koguo reke ciana citũ itige kũhũthĩrwo, ciana citũ i support thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. Makĩaria na andĩki a mohoro ahunjia rungu rwa kĩama gĩkĩ matongoretio nĩ mũthikabu Ngaca wa Njiriri, ningĩ nĩ mateteire mũnene wa jeshi Charles Kahariri ũrĩa ũkoretwo agĩtũngio mbũkĩrĩra nĩ atongoria a mũng'ethanĩro thutha wa kũria mũingĩ ũteanĩrie ndũmĩrĩri cia kuga Ruto abatiĩ kwehera ũtongoria-inĩ. Mũnene wa majeshi ndanaingĩria ũteti ona hanini tondũ aya othe nĩ akũgitĩra constitution ya bũrũri witũ wa Kenya. Ũguo rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũragĩra mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo na nĩ ithuĩ tũmũthurĩte, nĩ tũmũhe gĩtĩo. Kweheria mũtongoria wa bũrũri kana kweheria mũmbunge kana kweheria MCA kana kweheria governor meheragio na kura. Rĩu ahunjia aya marenda president aheo gĩtĩo na ihinda rĩa kũruta wĩra nginyanagia wathani wake ũthire nĩguo Akenya magecagũrĩra ũrĩa mekwenda. Tũikaraga thirikari-inĩ, ithuĩ arĩa marathiĩ mwena wa mũng'ethanĩro magũthiĩ mareika itarĩ ho tondũ niĩ ndĩ thirikari-inĩ no ndĩna kĩhoto gĩa kwĩra mũtongoria ũrĩa njagĩrĩirwo, twĩna kĩhoto gĩa kũmũtara na kũmwĩra mũthamaki tũkwenda ũũ, tũkwenda ũtũtwarĩre njĩra ĩno, no Mount Kenya twĩmenyerere mũno gũkorwo atĩ ithuĩ harĩa tũrorete, tũrorete gũkorwo twĩ mũng'ethanĩro. Oho nĩ morĩtie president gũtigĩrĩra tabarĩra iria ciothe ikwamĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ cia kwamũrwo na kũrĩkĩrĩrio. Na project iria irũgamĩte na tũkũhoya nake mũthamaki acirore tondũ nacio ciakĩtwo na mbia cia bũrũri na onakorwo mũndũ o mũndũ nĩ endaga gũtiga legacy yake ta rĩu nĩkĩo tũrauga mũthamaki mũndũ arĩkia kũingĩra thirikari-inĩ no mũhaka aheo time ya gũ stabilize nĩgetha thirikari ĩtuĩke stable. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.